Ah, nĩ wega mũno mwĩroreri wakora tũgĩtheka studio ithuĩ nĩtwĩkenagĩra rũcinĩ na tũtirĩ na ũru ithuĩ tũrĩ gũkũ Jamhuri ona inyuĩ mwĩ nja wa Jamhuri geithĩkai mũno mũno rũcinĩ. Jamhuri nĩ bũrũri wa Kenya wĩtagwo Jamhuri nĩ andũ arĩa maikaraga kũrĩa mũno mũno US kana kũrĩa diaspora. Rĩmwe mangĩhũrĩra thimũ manjũragia atĩ Jamhuri kũhana atĩa, ngamenya marori ũhoro wa bũrũri wa Kenya. Harĩa hothe ũrĩ wĩ karibu sana. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ ma ũteti. Thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Owen Ndũng'ũ wa Wanjikũ. Owen Wanjikũ nĩ wa kuma Kikuyu, Kiambu County. Niĩ nĩ ngwenda kwaria ndeto cia ma ciĩgiĩ mũthuri ũyũ ndĩmwĩrĩga o tũtathuranĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mr. Ndung'u tũire kũ? Good Niĩ ndĩ morning. okuo Kamau. Nĩguo ĩ. Na ndĩrĩ okuo o wega. Ĩ. O ngĩgĩthũkũmĩra twana. Nĩguo nĩguo. Ndũĩ twakĩaga gĩtĩ mũndũ no nginya agĩcoke harĩa akoragwo. Ĩ. Ũgagĩcaria tũindo. Ĩ. Koguo ndĩrĩ o kũrĩa Kikuyu. Ĩ. Na hakĩrĩ o harĩa hangĩ ngĩthiaga. Nĩguo. Ngakĩmathĩra twana twakwa. Na tondũ nĩ ndona wĩ mwega rĩ. Nĩguo. Ndũkĩreke ngwenda ĩkĩ mũkĩgeithia andũ a Kikuyu na andũ a kwanyu Kiambu ona arĩa me nja wa Jamhuri makũĩ. Ah, thengio mũno Kamau. Andũ a Kikuyu nĩ ndamũgeithia mũno na no makũnjĩrĩte njũke ngũgeithie. Ndageithĩka. Kuma mwena wa Nashu, Ĩĩ. ũke ũguo Karai, Ĩĩ. ũke Kikuyu ward, Ĩĩ. ũthiĩ Kinoo ward, Ĩĩ. nginya kũrĩa Kerwa Sigona ward. Ĩĩ. Na njuge Kamau, andũ a Kikuyu nĩ andũ a bata mũno. Ĩĩ. Tondũ niĩ ona gũtuĩka ndiatoririe mwaka wa 2022, Ĩĩ. no mathurire. Ĩĩ. Tondũ ũkĩmenyaga rũhuho rũrĩa rwarĩ kuo, Ĩĩ. ũcoke ũheo kura 17,000, githĩ andũ acio ti a bata? Ĩĩ, nĩ a bata nĩ kũgeria, Nĩ ndĩmacokagĩria tũtingĩtiganĩria andũ ngatho ngiri ikũmi na mũno. mũgwanja, nĩma nĩma. Na nĩ ndĩmendete mũno. Ĩĩ. Na nĩkĩo mandũmire ngeithi. Ĩĩ. Manjĩra wakinya ũtũgeithie, nĩ tuonanĩte na ingĩ mũno. Ĩĩ. Koguo naniĩ nĩ ngũmacokeria ngatho na ndĩmere nĩ andũ a bata. Asante na karibu sana, na ngeithi icio ndaciamũkĩra kuma Onashu, kũrĩa Karai, Keno, Kerwa na Kikuyu. Icio nĩcio wondi citũ. Nĩcio wondi cianyu, ndona tarĩ wondi ithano. Nĩ ithano. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a Kikuyu nĩ kĩ mekaga by the way? Ndũĩ? Andũ a Kikuyu nĩ andũ a biacara Kamau. Na no kũrĩ na ũrĩmi mũnini ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Mau nĩmo mawĩra mao. Macio nĩmo mawĩra mao. Ĩĩ. Nĩ wega ũguo, na ndeciria kwanyu nĩ kũrakiura ta kũrĩa kũngĩ. Kurĩte mũno nakuo, tũrĩ arathime Kamau. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ, mũrathimĩtwo na maũndũ mothe tondũ ndĩraigua ona barabara kwanyu nĩ kĩrorerwa, maũndũ kwanyu no tũthire gũthoma nakuo ũrĩa ũtongoria ũbatiĩ gũkorwo ũhana. Njiguaga kũu bara ikĩranĩtie, gũkĩrania. Kamau reke njuge ona niĩ ndathurwo tondũ nĩ ngũthurwo. Ĩĩ. Mabarabara no ngwaka. Nĩguo. No ngũheana basarĩ. Ĩĩ. Na mathukuru nĩ tũgwaka. Ĩĩ. Na gũtirĩ nduru yakwa ngũkorwo ndutĩte mũhuko. Andũ a Kikuyu o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ Kenya nĩ marĩhaga igoti. Na magoti marĩa marĩhagwo nĩ andũ a Kikuyu na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩmo matũkũragĩria matũũra. Koguo ona mheshimiwa ũrĩa twĩ nake ndarĩ nduru yake akoragwo arutĩte mũhuko. No mbeca citũ iria tũkoragwo twĩkĩte atĩa? Ĩĩ. Tũrĩhĩte magoti. Ĩĩ. Na wathikĩrĩria ona ũngĩrora performance ya constituencies, nĩ kũrĩ arĩa mararĩ namba ĩmwe. Ithuĩ tũrarĩ namba 97. Koguo acio angĩ ona matigĩtũkũrĩte gũtũkĩra. Haya, ũguo maũndũ ma tũiguaga me Kikuyu tiguo? Nĩ kũgathĩrĩrio kũgathagĩrĩrio, no tũtigũkĩenda kũhũra mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ nĩ arutĩte wĩra Ĩĩ. harĩa arutĩte. Ĩĩ. No gũtirĩ nduru yake akoragwo ĩkĩte atĩa? Ahũthĩrĩte. Ahũthĩrĩte no mbeca citũ. Ĩĩ. Ĩni. No nĩ waigua kũrĩa kũngĩ gũtikĩhana ũguo? Kũhana ũguo. Kũrĩa kũngĩ, yani matũra marĩa mangĩ ma mbunge ĩ, nĩ gũkora matikinyanĩirie ikĩro icio iria ciĩ Kikuyu. Nĩkĩo ndauga atĩrĩ Kamau, nĩ kũrĩ ũrĩa warĩ namba ĩmwe, na rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩharũ. Nĩ kũrĩ arĩa me namba igĩrĩ, na nĩ kũrĩ namba ithatũ. Na ithuĩ twĩ namba mĩrongo kenda na kĩ? Na mũgwanja. Na mũgwanja. Koguo arĩa angĩ na githĩ ti egega gũtũkĩra? Nũ ũrarutire namba icio we nĩ? Namba icio cirarĩ magathĩti-inĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ĩni. Nĩngwetha namba icio. Nĩ ũkwenda ũciethe Kamau. Nĩngũcietha Nĩguo nyone. tũkoragwo twĩ hamwe, no twauga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arutĩte nduru yake mũhuko. Ongorwo nĩ mũmbunge witũ, kamũcara gake na githĩ ndakĩinũkagio gwake? No anga gagĩakaga bara? Aca. Aca, gatiakaga bara. No ndå yå ni nä harä rä rä nä harä rä reke tåiguane, nä harä kä o kä a må tongoria Gũtirĩ. Gwetha. Gwĩka- Hakĩrĩ kũndũ gũtarĩ ona ramici tũrona, yani mũtongoria twamũthura rĩ, nĩguo manjĩraga nĩ harĩ ũhotaga kũguthũka gwetha, nĩ kũrĩ ũtahotaga, nĩ kũrĩ ũĩ ukarabati, unganisha hii, unganisha hiyo. Ta rĩu kama umĩte Rĩmuru? Gwitũ nĩ harĩa Kĩnangobu. Ehe, na kwĩna itũra rĩa Rĩmuru, nĩ ũgeraga hau? Ĩĩ, ngerage. Ũcoke ũthiĩ itũra rĩa Kabete. Ona rĩo rĩna mabarabara maingĩ mũno. Na ta rĩu ũngĩũka matũra mamwe ma Kikuyu, ũke ta itũra rĩa Thogoto kana ũthiĩ ta itũra rĩa Kerwa na Cigona, kũu gũtirĩ kabara gakĩtwo, gũtirĩ network ĩyo ĩrerwo ya mabarabara. No he handũ hamwe ũngĩthiĩ, ta harĩa mũciĩ-inĩ ha mũtongoria witũ, nĩ akĩte kabarabara ga gũthiĩ gwake, ĩ agagĩthondathondeka hau. Tũtirarega na tũtirauga ndarutĩte wĩra, no twauga gũtirĩ ndururu yake arutĩte mũhuko. Koguo ona ũrĩa ũngĩ ũkũingĩra, ongorwo ũraiga hena ukarabati na gũthi kwarĩrĩria harĩa, na githĩ tũtikĩrĩ na tũnua, Kamau, na ũgĩ tũkĩrĩ onaguo no tũgũkinya harĩa. Nĩguo. Ĩni. Ũkoretwo kũweni, ũkoretwo ũgĩka atĩa maica-inĩ maku? Reke njuge niĩ, Kamau, ndambĩrĩirie harĩa ndĩ mũnini, ũgakĩhaco o ta andũ arĩa angĩ. Ngakorwo ndĩ mwarimũ mũnene, ngacoka ngathurwo thĩinĩ wa union, kĩama kĩrĩa gĩ kĩa arutani kĩa nati, kĩama gĩa gũtetera andũ. Na nĩ ngenaga mũno tondũ harĩ kĩrĩ o maũndũ twekĩire andũ aitũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarwagĩra mĩcara, niĩ ndarĩ thĩinĩ wa front line. Ta rĩu ingĩrora kũrĩa matũra ma ndĩa ya Kikuyu, kũrĩa Nachu, Karai na ndĩa ya Limuru, hĩndĩ ĩrĩa ndatongoragia kĩama kĩa arutani thĩinĩ wa Kiambu, nĩ ndahotire kwarĩrĩria arutani acio na magĩtuĩka a kũheo hardship allowance. Ona rĩu, na tũtiendaga kwanĩrĩra mũno twĩ haha, arutani a gwitũ kũrĩa Karai ward, Nachu ward na ndĩa ya Limuru no marĩaga gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mĩcara yao, na kĩu nĩ kĩo kĩa Ũgeni Ndung'u wa Wanjikũ. Ndĩ member wa National Executive Council ya Kenya National Union of Teachers, ngĩarĩrĩria arutani. Nĩguo. Nĩ ndahotire gwĩkĩra arutani aitũ hau na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio. Nĩguo, thank you. Nĩ njokete oho, Kamau, nĩ njerangĩte nja. Mũndũ eragwo githĩ andũ matirakĩũra ona Kenya, magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Nĩ njethete indo ona na kũu nja, tondũ bũrũri witũ ũngĩona tũkiumagara nĩ kuga nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna na kwĩna ũritũ mũingĩ mũno. Rĩu rĩrĩa mũndũ aumagara na hau, wathiĩ wetha kĩndũ goka ũka invest gũkũ, mũndũ arehaga kwao mũciĩ. Na gũtirĩ mũndũ tũkoragwo tũkĩgiria kĩatĩa athiĩ na hau nĩguo ethe acoke acokie ha? Na acokie na mũciĩ. Acokie haha. Tugaga mũndũ ahĩhĩrie nyoka ciake kũrĩa kwenda, thĩ tiguo nĩguo gatũrehera indo na tũhote gũkũria bũrũri witũ. Aya, asante. Thank you. Karibu sana. Koguo we ũtũũro waku mũingĩ, Nĩ gũkũ Kenya. Mr. Owen Ndung'u, nĩ gũkũ Kenya, maũndũ-inĩ ma gĩthomo? Nĩguo. Ona he nderongoithie mũno nĩ Charity Kagiri, aranjĩra warĩ mwarimũ wake kũrĩa Kanyarĩrĩ. Ĩ, ndarĩ head wao kũrĩa thukuru wa Kanyarĩrĩ na thukuru ingĩ nyingĩ mũno. Nĩ ngoretwo ndĩ head Gĩcarani, ngakorwo ndĩ kũrĩa Rũngĩrĩ na thukuru mũnene wa Musa Gĩtaũ. Na ndambĩrĩirie kũbundithia kũrĩa St Mary's Girls. Ĩni. Na warĩ head ũtarĩ itherũ. Ĩni, mwega. Ĩni. Head ũkũ discipline ciana. Wega, nĩkĩo mahana ũguo mahana. Ndũgatũme ngwĩtigĩre. Na nĩ ma warora gĩthomo kĩa hĩndĩ ĩyo na rĩu, mwana wa hĩndĩ ĩyo na rĩu, nĩ tũkũrĩte, twĩna tofauti. Reke njuge ũtiganu no mũnene, Kamau. No ona gũkĩgĩaga na ũtiganu, harĩa mbere tugaga ciana nĩ cia disciplinagwo. Ona rĩu no idisciplinagwo. Discipline gũtigana ĩtiganaga na ũrĩa mũciari agũtwarithia ciana ciake. Ona ĩyo no some kind of discipline ĩ ũkĩmarĩria na ũrĩa ũkũmera, ũkamwĩra ũmũthĩ ndũgwĩka ũũ. Koguo gũtirĩ tofauti. Nĩguo rĩu. Ciana cia rĩu no kũhĩga cikĩũhĩgĩte mũno, ũgakorwo na tekinoronjĩ ĩngĩ. Nĩ wega ũguo. Rĩu ta twĩre ũrĩa waumire rĩu kũrĩa maũndũ-inĩ ma gĩthomo, maũndũ-inĩ ma warimũ, na njĩra nguhĩ mũno, gathabarĩ gaku rĩu ũkĩingĩra ũteti-inĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ Owen Ndung'u wa Wanjikũ. Ah, Kamau, ndĩ mũrutani na ndĩrĩ o mũnini. Ndĩna mĩaka ĩyo ya 24 25 nĩguo ndathurirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa arutani. Na siasa cia kĩama kĩa arutani, mũndũ nĩ gũikĩrio ikagĩrio kura. Tambia ũtige hanini, wĩna mĩaka 24? 5. 25 ũkĩingĩra ũtongoria wa kĩama kĩa arutani? Ĩĩ, na ndathurirwo ndĩ mũnene. Ndĩ ta Kaĩ waingĩrĩte executive mwarimũ rĩ? Ndaingĩrĩte ndĩ na kĩndũ 22 years. 22 years warĩ already mwarimũ. Kaĩ wĩna mũnyaka atĩa? Mĩaka Ũcio ti 22 mũnyaka. arĩ mwandĩke? Nĩ irathimo cia Ngai. Nĩguo. Ĩni. Ti mũnyaka, Ti nĩ mũnyaka. irathimo. Nĩ irathimo cia Ngai, etagwo Ngai. Aya, thiĩ na Tondũ mbere. nĩ wakĩigua kũrĩa nyumĩte. Nyumĩte kũrĩa gwa PCA. Na ndĩ member wa PCA, kwanza nĩ wa PCMF. Ĩni. Ngĩthurwo ta treasurer na tigĩte kenini, na nĩ thĩinĩ wa union, na union ino nĩ ya gũtetera andũ. Ngĩthurwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩa gatatũ ngĩcoka ngĩgĩthurwo o ta mũnene wa kĩama kĩu thĩinĩ wa Central Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na matũra metagwo Central Province, mwaka wa 2002. Ngĩtuĩka ta provincial treasurer, ngĩcoka ngĩgĩtuĩka member wa National Executive Council. Rũu nĩruo rũhonge rũrĩa rũnene rwaragĩrĩria arutani harĩa igũrũ. Ĩyo nĩyo thabarĩ yakwa ya ũteti wa ũrutani. Na ndĩ thĩinĩ wa ũteti wa ũrutani, tondũ onacio ingĩkoragwo irĩ o siasa, ndũĩ mũndũ no akĩgĩa meciria mangĩ na ũgathiĩ ũgĩkũraga gĩsiasa. No tondũ nĩ ũkĩũĩ siasa cia Kenya nĩ indo, ũtarĩ na indo ndũngĩhota kũrũgama thĩinĩ wa national politics. Rĩu mũndũ no nginya akĩambia agĩthondeke gwake maũndũ make, no gĩthondeke gwaku, no kĩoneki kĩu ndakĩrĩ o nakĩo. Na nĩ njũĩ Gĩkũyũ wega mũno, tondũ toguo ndakũgwetera matũra maitũ. Ũngĩnjũria kuma mũico ũrĩa wa Gatune Nachu Ward ũke nginya mũico ũyũ ũngĩ wa Kĩno, harĩa Kĩno Primary, ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Akerwa, ũthiĩ mũico ũrĩa ũngĩ kĩrĩa kũrĩa Karinde, gũtirĩ itũra itoĩ, na gũtirĩ itũra ona rĩmwe itoĩ mathĩna marĩo thĩinĩ wa Kikuyu. Nĩ njũĩ kĩrĩa andũ aitũ mendaga. Hatirĩ thukuru ona ĩmwe itarĩ ndatonya, hatirĩ gĩcagi ona kĩmwe itarĩ ndatonya, Kamau, na nĩ njũĩ mathĩna marĩa mekuo. Mendaga nĩ Na tũgũka nĩkĩo harĩ. Ndakũgwetera, ndakwĩra nĩ njũĩ kũrĩa bara ciakĩtwo na kũrĩa itakĩtwo. Aya, nĩ tũgoka hau harĩ maũndũ marĩa andũ mendaga. Nĩ warũgamĩte mwaka wa 2022 kũrĩa ikĩaga kũigana ũguo, ndwatiganire na andũ? Ndwehererie andũ? Nĩ kwĩ andũ marakaraga mũndũ agathiĩ. Niĩ Kamau ndirĩ ndeherera andũ a Kikuyu, na hatirĩ handũ harĩ hakorwo na ũndũ thĩinĩ wa Kikuyu, ndĩ Kenya kana itarĩ Kenya, ngaga gũkorwo handũ harĩkũ. Hau. Handũ hau kuma mwaka wa 2002. Niĩ ndĩraumire hanini mweri wa 9 mwaka wa 2024, ngakĩguthũka, ngakĩrora mĩatũ yakwa, ngagĩcoka ngagĩcoka oha. O hau. Tugaga nĩ ta transfer. Ta rĩu angĩkorwo ũrutaga wĩra na haha Gĩthumo rĩ, ũrutaga wĩra Gĩthumo rĩ, wethe wĩra Nairobi, wone Nairobi rĩ, ũrĩgĩikaraga o Gĩthumo kweri? Aca. Ta rĩu ingĩkorwo ndĩ US rĩ, heo wĩra wa mbunge gũkũ Kenya rĩ, nĩ ndĩrĩthiaga ũrĩa wĩkũ? Na githĩ ndigũkorwo mbunge ya Kenya ĩkũ? Nĩ Kenya. Na githĩ ndĩrĩ Kenya? Ĩĩ. Hau hatirĩ kĩũria. Ona ateti aya othe twĩna wa ũnyonga matũrĩte na kũrĩa, ta rĩu Macuo ũrĩa wĩ haha Kĩamba, MP wa Kiambu Town, onake atũrĩte oko, atũrĩte o mũrĩmo. Andũ acio othe matũrĩte na kũrĩa, na ti ũru kumagara. Githĩ ona thirikari ĩno ĩkuo ndĩrera andũ maimagare magethe? Kumagara ti kũru, kumagara ti kũru, no rĩmwe rĩ, rĩmwe andũ arĩa moimagara macoka gũkũ nĩ magĩtwĩraga mathĩna marĩa maragĩtũngĩtio na kũu. Hihi ũgagĩkora mũndũ ũcio akũnyarirwe na kũu na anyarirwo nĩ andũ me gũkũ. Ũgakora rĩngĩ amwe nĩ magaga riri mwega macoka. Kwĩ nĩ tũrakaya mũno na tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ makiumagara rĩ, mamenye mabũrũri marĩa marathiĩ, tondũ kwĩ mabũrũri matendete andũ. Ta rĩu maya ndikũkĩenda gũtinda ngĩgweta, no nĩ marakĩmenya ũrĩa ndĩrauga, mũndũ akamenya kũrĩa ndĩrathiĩ. To kumagara tu. To kumagara. Na ũmenye na ningĩ na ũmenye wathiĩ nao Na ũmenye no wa wathiĩ- gũtwara nũ kũu. wa gũtwara kũu. Ciana citũ irore mũno. Nĩguo. Nĩguo na magĩkinya hau matigathiĩ gũtuĩka a kũnyarirĩka. Ĩni. Good, thank you mũno. Koguo no ngwĩtage mwarimũ Owen? Ĩĩ, njĩtagwo mwarimũ Owen. Mwarimũ Owen Ndũng'ũ wa Wanjikũ. Rĩu rĩ, maica mũramona atĩa gũkũ? Maũndũ mahana atĩa Kikuyu? Nĩ kwega? Andũ mena mbeca? Reke njuge thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya wothe kwĩna thĩna, to Kikuyu ĩ wika. Na Kamau, economy rĩ nĩ ĩrĩ thũku. Economy nĩ thũku. Ĩĩ, wĩ kuona nginya Ngoma akĩhingĩrwo nyũmba rĩ, ithe ndũronire Free Mansion makĩhingĩrwo nĩ kwaga rent? Atĩ Ngoma kũu karĩ? Ĩĩ, na nĩ ũramenya Ngoma ndarĩaga mbia. Kũu karĩ kwa Ngoma? Free Mansion cikorwo ci ciake. Gĩtiguo twĩragwo Kamau na agĩte akaga Reke njuge nginya atĩ nyũmba. ndirĩ na ũma ũcio, ndirĩ na riboti atĩ nĩ kwa ngoma. Ona akĩremetwo kũrĩha nyũmba. No reke, okay, reke tuge Freemason, no tũtige kuga kwa ngoma, tondũ niĩ nawe tuge tũtirĩ. kĩu nĩ kĩonereria kĩnene mũno atĩ kwĩna mathĩna na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kwĩna kĩrĩro kĩingĩ. Woka Kikuyu, biacara nĩ ciathire thĩ. Woka gũkũ Nairobi, biacara nĩ thiu thĩ. Ongorwo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, pay slip no kũhinyĩrĩrio ĩrahinyĩrĩrio. Niĩ nĩ njaragia na arutani mũno, ka pay slip kao gatindĩkĩtwo gagatindĩkwo, kona mũndũ araheo mũcara wa 70,000, no wathiĩ gwĩ pay slip ĩyo, gĩcunjĩ kĩa 40 kĩrathiĩ kwĩ magoti, nginya andũ magakinya handũ mũndũ akona ona kaba angĩheagwo igoti, magakĩoya kĩ, magakĩoya mũcara. Maruta nĩ maingĩ. Maruta nĩ maingĩhire mũno, Kamau, na tũtiramenya kũrĩa marathiĩ. Andũ no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka. Na rĩrĩa mwandĩkwo wa thirikari, tondũ nĩ ũĩ thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩ the biggest employer, nĩwe mwandĩkani ũrĩa mũnene mũno, andũ arĩa mandĩkĩtwo maga mĩcara kana tũmĩcara two twahinyĩrĩrio, ona andũ a biacara githĩ to makũhinyĩrĩrĩka? Ũrĩa ũrendia mboga harĩa ndarĩ kĩndũ angĩona. Aca. Tondũ ũrĩa ũmũrehagĩra rĩu ndehota gwĩka atĩa? Ndehota kũgũra. Ndehota kũgũra. Koguo mathĩna nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na andũ nĩ marakaya tau kwĩna kĩrĩro kĩnene, Kamau, na maũndũ mau mothe marauma no na thirikari itũ ĩ, tondũ nĩyo ĩragĩthondeka mikakati ĩno Gwĩka yothe. atĩa kana kwaga gwĩka atĩa? Kwaga gwĩkĩra mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire na gwĩkĩra magoti na kũhinyĩrĩria andũ na maũndũ maingĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora affordable housing, twĩna affordable housing, mĩgũnda nĩ ya thirikari, ti yao. Mbeca iratinio mũruti wa wĩra, mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo, Kamau, magacoka handũ ha nyũmba ici mathiĩ gĩcagi ta gĩa Kĩambũri kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Kikuyu kũrĩa Thogoto, mathiĩ gĩcagi ta kĩrĩa kĩ harĩa Dagoretti Center, andũ arĩa homeless mamanyite mamahe nyũmba icio. O nĩ kwenderia marenderia andũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ baita ũrathondeka, Kamau. Ndwagũrire mũgũnda, tiwe wakĩte nyũmba icio. Githĩ kũu ti gũtunya maratunya andũ? Manjĩraga nĩ revolving fund. Revolving fund. Kwanja ta rĩu ũmũthĩ rĩ, rũcinĩ rũrũ baithe, na no weka wega nĩ kũgweta ũhoro ũcio Owen rĩ. Kũrĩa Mukuru kwa Rufeni, kwa Njenga na Marigo-inĩ nĩ kũranjia andũ 1,080 nĩ mekorwo makĩneo nyũmba ciao. Nyũmba 1,800 tiarĩ nĩ ndĩku. Andũ acio nĩ arĩa marikaga nyũmba cia makotoni, nyũmba cia itarĩ na riri mwega. Nĩguo. Mararĩ na Kamau, ũtũũro ũtarĩ andũ mwega. aya rĩ, twambe tũranie atĩrĩrĩ, matiraheo nyũmba ici tũhũ, nĩ kwenderio marenderio nyũmba irĩkũ? Na bei njega. Bei njega nĩ ĩrĩkũ, Kamau? Na thirikari Affordable. Thirikari ĩgũcoka ĩtware mbia icio kũ? Mũndũ ũyũ ĩgake araikaraga kũngĩ. Mũndũ ũyũ araikara nyũmba ya magotoni tondũ ndarĩ mbia, ũracoka ũmwĩre affordable, akũruta mbia icio cia affordable kũ? Tũrauga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, Kamau. Aruti a wĩra a Kenya nĩo maratinio mbia irĩkũ? Nĩo thirikari nĩkĩ ĩrutĩte hau nĩguo yendie nyũmba icio? Ndĩthiĩ nyite mũthĩni ũcio mũnengere nyũmba ĩyo tũhũ, mamaruta kũu Mũkuru kana mamaruta Kĩambũri kũu nakuo, make nyũmba ingĩ mahe athĩni arĩa angĩ, no ti kũmwenderia. Ĩyo nĩ biacara marahũra. Lakini nisikie ikisemekana tangu zamani hakuna cha bure. Cha bure kayo? At Marakĩo least urute kanyamu kanini, rent to own. Rent to own. O ta rĩu ũngĩkora nĩ gũtirĩ ũndũ ũyũ naku kama katoni no ararĩhaga, angĩkorwo ũrarĩhaga 3,000 rĩ, Owen rĩ, angĩkorwo ũrarĩha 3,000 harĩa ũraikaraga rĩ, nĩ wakĩrwo njegega rĩ, ũkũrĩha o ngiri ici 3. Na niĩ kĩrĩa ndaigua, Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, Twambe ũrarĩa ũheo dignity ya ta mũndũ. Ona dignity ũragweta, ndĩroria atĩrĩrĩ, ũrarĩ hau mũgũnda ũyũ nĩ witũ, ti kũgũra magũra. Ũngĩenda kũhũra biacara, Kamau, atĩ nĩ nyũmba ũrendia, ũkũgũra mũgũnda, ũcoke ũrute mbeca yaku, korwo nĩ mbia cia thirikari irutĩtwo. No nĩ waigua, mbeca ici itirathiĩ ũndũ ũngĩ, cigũcoka nĩ igakĩre andũ angĩ, tondũ Kenya moigaga kwĩna ũnyihu wa nyũmba, cibatiĩ gwakwo nyũmba 500,000 o mwaka. Reke ngwĩre, Koguo Kamau. cigũthiĩ rĩu gwaka kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ. Reke ngwĩre, Kamau. Yes, please. Hĩndĩ yothe mũkora arenda kuona mbeca, arehaga maũndũ maingĩ aka introduce. Ndakwĩra mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, mbeca ici nĩ aruti a wĩra mararuta, koguo ona wahe athĩni aya mbere, mbeca ici tigũtiga kũrutwo nĩ aruti a wĩra. Koguo ona arĩa angĩ tũgakĩra mbia ciao na githĩ to irakĩrutwo na mĩgũnda no ya thirikari, mbeca ici magũtwara kũ? Ti cia kambĩini maretha? Let's be honest. Haha nĩ gũthiũrũrũkio tũrathiũrũrũkio, no ta ũrĩa tũroka, we wĩ Kamau, wĩtagwo Kamau, mũndũ nĩguo nĩ harĩa gũkũiyĩra, akũiyĩra mbia, agakũgarũra rĩtwa, na ĩyo ĩkoragwo ĩ process, akanjia gũgwĩta, akauga rĩu ũrĩtagwo Kĩnyanjui. Kũrarĩ na NHIF, rĩu tũraigua ũhoro wa SHI na SHA. Ĩyo nĩ process, tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩmwe. Nĩguo ũgĩcenjia rĩtwa rĩrĩa ũgĩthiĩ kwĩ rĩrĩ rĩngĩ, na githĩ hatikĩrĩ o mbia cikũhũthĩrwo hau gatagatĩ-inĩ? Ũguo nĩguo andũ a Kenya maratunywo mbeca, na andũ arĩa maratongoria maũndũ mau no aya amwe aitũ. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩ constituency ya bata mũno, na andũ othe moĩ woka Gĩkũyũ ona kuma wĩ mũhonoku, tondũ kũu nĩkuo kanitha wa PCA wambĩrĩirie. Kamau, twĩna kanitha wa PCA, twĩna kanitha wa Catholic, na twĩna kanitha wa ACK. Constituency ĩrahetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ. No rĩu Kamau, ũthiaga ũkarũgama handũ ũkagweta wĩ wa Kikuyu, andũ makona kĩndũ kĩũru. Nĩkĩ? Tondũ arĩa twathurire Kikuyu, ũrĩa tũthurĩte Kikuyu, arũgama handũ augaga we nderagwo. Kamau, nĩ koigi ũterwo, na ũngĩaga gũthikĩrĩria andũ arĩa magũthurire, Kamau, nĩ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ andũ acio rĩrĩa marĩkia gũgũthura thĩinĩ wa mbunge, magũthuraga ũtware mũgambo wao, ti mũgambo waku. Tokorwo augaga nderagwo nĩ arĩa matamũthurire, no nĩeragwo nĩ arĩa mamũthurire. Ona thĩinĩ wa Kikuyu ekũu wauga aigire agũikia kura ũrĩa agũikia, mwĩke ũrĩa mũgwĩka, mwenda gwĩteithia mwĩteithie, na akiuga maguta nĩ makuongererwo. Auga maguta nĩ makuongererwo, atĩ ongorwo ndũkũgũra ũguo ũthiĩ ũkenja maku. Kamau, rĩu nĩ rũtũrĩko rũnene mũno, na niĩ nĩ ngwenda kwĩhoya andũ a Kenya, ndĩmahoe msamaha mũno, Kamau, nĩ ũndũ wa andũ a Kikuyu, tondũ ũrathiĩ handũ wagweta wĩ wa Kikuyu, andũ makona ta mũtarĩ hakiri. Ndĩmere aca, ti andũ a Kikuyu. Andũ a Kikuyu gwitũ nĩ andũ a bata, nĩ mũndũ ũmwe, na tũtiamũtũmĩte ageke atĩa, tũtiamũtũmĩte ageke ũguo. Nĩkĩ kĩratũma Owen Ndung'u wa Wanjikũ ũkuithie mũndũ ũmwe mathĩna ma bũrũri? Gũtirĩ mũndũ ndakuithia mathĩna ma bũrũri. Niĩ ndahoya msamaha nĩ ũndũ wa andũ a gwitũ Gĩkũyũ, tondũ we Kamau onawe wanaigua ũrathiĩ handũ wagweta wĩ wa Gĩkũyũ rĩ, makũria inyuĩ nĩ inyuĩ mũthuraga mũndũ ũcio? Aca, tũtiamũthurĩte ageke ũguo. Okay, niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ ngai ngerwo. Ndũĩ ndũrĩ wa Gĩkũyũ, we ndũngĩrwo tondũ ndũrĩ wa Gĩkũyũ. Wĩ wa na gũkũ kwa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Methu. Ĩni. Ĩ. No Gĩkũyũ gwitũ ũrathiĩ handũ wagweta, nginya ona maitũ ararĩ hakuhĩ gũtengerio handũ. Ĩ nĩ agwetete nĩ wa Kikuyu, akerwo ndakũheo kanya ga kũgeithania. Tondũ nĩkĩ? Why? Ndiũĩ nĩkĩ twekire andũ, ndiũĩ nĩkĩ twekire andũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Tũragio nĩ inyuĩ mũthuraga ng'ania. Mahĩtia ma ng'ania karĩ marĩkũ? Kaũndũ, reke ngwĩre, Kamau. Itarakĩona mahĩtia ma ng'ania. Kaũndũ Akĩrĩ wĩra, arakĩruta gothe. wĩra wake. Kaũndũ gothe karĩa koru kana karahinyĩrĩria mwananchi, ta rĩu finance bill, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩiguithia mũkenya atĩ gatiraumana na mũndũ ũrĩkũ. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Moi, nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo JJ Kamutho, ndaragia mũgambo wake, aragia mũgambo wao. Ũguo nĩguo kũhana, no niĩ ndahoya thĩnjo nĩ ũndũ wa andũ a Kikuyu. No nĩ Andũ a Kikuyu nĩ andũ ega, na ithuĩ tũtirĩ na mahĩtia. No nĩ mũkĩrĩrĩirie gĩtĩ kĩu kwa ihinda rĩu, gĩkoretwo kuo gĩtĩ nĩ mũrĩrĩirie wega. Ndakwĩra hatirĩ kĩndũ tũrĩte. Gũtirĩ mũndũ ũruta nduru yake mũhuko. Ona niĩ ndathurwo, kwanja ndiũ gũkahana atĩa, tondũ ngũthondeke o Gĩkũyũ yagĩre biũ. Ũrute mbia kũ? Ĩho kũu arutaga. Ndakwĩra nĩ tũrĩhaga igoti, Kamau, nĩkĩ? Weni rĩ, rĩu rĩ, tondũ weni nĩ woka rĩ, nĩguo ciama ciũkire gũka rĩ, rĩu we wĩ kĩama-inĩ kĩrĩkũ kana wĩ mwena ũrĩkũ? Reke nyambe njuge, Kamau, Nĩgetha wacokia kĩu twambe tũikĩrie. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Amba njuge siasa cia Kenya nĩ cia matũra, na rĩrĩa mũrenda kũingĩra thirikari-inĩ no nginya mũkorwo mũkĩmenya harĩa mũrũgamĩire. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha, nĩ ndageririe kwarĩria andũ aitũ mũno, ngĩmera kĩama gitũ thĩinĩ wa mahinda mau kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee, na mathure ũtongoria na kĩama kĩrĩkũ? Kĩu. Na kĩama kĩu. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge ũtarĩ na kĩama, ndũngĩkorwo na kahiga karĩa ũrĩkinyaga nĩguo ũkahota gwĩtĩria andũ aku indo kana ũkahota kwarĩria andũ aitũ. Nĩ koguo ona ithuĩ ndagĩka ĩno tũkinyĩte, no nginyagia ithuĩ ta andũ a kĩrĩma tũkorwo na kĩama gitũ, na tũkorwo na kĩama gĩkĩ kĩmwe, nĩguo tũkorwo na unity, tũkanyitana, tũkahota gwĩtĩria andũ aitũ indo. Na harĩa hinya witũ ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kuga Kamau, ithuĩ twĩkwo wa mũnyoro. Niĩ ndĩ kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa Democracy for the Citizens Party, na nĩkĩo kĩratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩho tũrĩ ũmũthĩ, na nĩho gĩkũyũ gitũ gĩkĩte atĩa, nĩho gĩkũyũ gitũ kĩrorete, tondũ no nginyagia tũkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly tũkorwo na kahiga karĩa tũrĩkinyaga, nĩguo niĩ ta ũgeni wa Wanjikũ ngahota kwaria na ateti arĩa angĩ. Ta rĩu ũngĩrora ateti a ODM, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ndarĩ hĩndĩ atagakorwo thirikari-inĩ na andũ ake, tondũ nĩ ahotire kũbanga kĩama gĩake. Kamau, kĩama gĩake gĩkorwo na mbunge aingĩ mũno. Ona mwage kũmũthura, thirikari no ĩkamũbatara. Ithuĩ ta gĩkũyũ, ta nyũmba ya mũmbirĩ, tũngĩbanga ũguo rĩ, ithuĩ tũtikũhota gũthiĩ hanene. Aya, rũgamĩra hau wowe, nĩ twambe tũheo gĩkombe kĩa ndubia, twacokereria ndereti gũkorwo ĩ hau ha kĩama kĩa ũteti kana ciama cia ũteti. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Thĩinĩ wa studio twĩna Owen Ndũng'ũ wa Wanjikũ, nĩ mũteti na no mũtongoria kuma kũrĩa Kikuyu, Kiambu County. Andũ a Kikuyu, good morning. Ndũgathiĩ haraihu. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kwĩgĩra thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. Wagĩrĩirwo nĩ waingĩra ũrĩrĩ ndũkanine ndagĩka 15. Ndagĩka 15 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩingĩra toro, 15 at most. Nĩwe wĩkĩte ũguo, ũrĩa maheci ũmũthĩ ahana nĩwe ũtũmĩte akorwo ũguo, na maũndũ marĩa mekĩkĩte ũmũthĩ nĩwe ũtũmĩte makorwo ũguo. Ũkire magũikara na gũkũ hingo ĩrĩa tũracakaya. Kago. Nĩkĩ? Ithe mũtingĩokire magũtwetha mwĩna baba Kago. Ũcio nĩ ũhoro mwega nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ tũtirihe twĩna Owen Ndũng'ũ wa Wanjikũ kuma kũrĩa Kikuyu nĩgetha thutha ũcio Njoroge na akĩingĩre marĩ na PS ũgwĩtwo Mwangi wa mathako. By the way, Owen nderwo ngũgeithia nĩ rĩrĩ nĩ Mbogi ya Seattle. Mũthuri wĩtagwo George Mbogua kana Gilbis. Gilbis nĩ mũrata wakwa. Mũrata waku? Nĩ mũthuri ũhũrĩte biacara wega mũno kũrĩa Seattle mena mũtumia wake. Mũtumia wake etagwo Josephine. Etagwo Josephine Gatĩrĩ wa Gilbis. One. Nĩ arata aitũ mũno. Arauga atĩ mareita Mbogi ya Seattle. Ũguo ũgeithĩke mũno ngeithi cia Mbogi ya Seattle. Ndageithĩka mũno nani nĩ ndamageithia othe. Na nĩ njũĩ nĩ matũnyitagĩrĩra na nĩ mendete wa Mũnyoro nao. Nĩguo. Aya, mũndũ ũcio ũngĩ ũranjĩra ngũgeithie onake arĩ o kũrĩa Seattle etagwo Joe Mũngai. Joe Mũngai nĩ wa akiuma gũkũ rĩ arĩ mwarĩ kĩama kĩmwe. Joe Mũngai arĩ secretary, executive secretary wa NAT. Kũrĩa Theka. Na Joe Mũngai onake nĩ endaga kũrũgama kũrĩa kwao. Mũrang'a. Nĩ ngũmũririkana mũno nĩ tuonanaga nake mũno Kiambu Road. No kuma agĩthiĩ anga nĩ ohekire mũno kũrĩa Seattle, Washington. Onake no wakũgeithia Owen. Na andũ angĩ aingĩ mũno maratwĩrorera na magakiuga nĩ ũracira ta kĩnyũmũ wa gĩcũgũ marauga we ũhana kũnyorokia gĩthomo biũ. Reke tũcoke a ciama Owen. Thank you. Tondũ nĩ wauga atĩ kĩama kĩmwe na wauga wewe wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩratongorio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Andũ mathiĩ kĩama kĩmwe rĩ gũtigũkorwo na ũdictator. Kamau ndĩraiga ta rĩu ũngĩrora matũra marĩa mangĩ ndaiga ũngĩthiĩ ta rĩu Nyanza makoragwo na kĩama kĩmwe. Nĩguo kũu nĩ kwa rũrĩrĩ rwa Njaruo. Kũu nĩ kwa rũrĩrĩ rwa Njaruo. Yes. Na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie nĩ tũĩ he harĩa ũngĩ Elisha Odhiambo no ahingũrĩte kama gake na hau. No unity nene mũno na mahotaga kwĩyarĩrĩria thĩinĩ wa thirikari rĩrĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩmwe. Koguo ona ithuĩ thĩinĩ wa kĩrĩma na mũno ithuĩ twaragia rũrĩrĩ rũrũ rwa kĩrĩa Rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Nĩ twagĩrĩirwo kwĩrora mũno tũrore nĩ ha tũngĩkũrĩra no tũngĩgayũkana kwĩna angĩ mena nginya ciama marakuana handũ bangĩ. Gũtherema kwa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa atukana na ndũrĩrĩ ici ingĩ kana nĩ rĩrĩa ehete ikaikara o hau? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa atukana na aya angĩ. Good. No ndũngĩtukana na aya angĩ ũtambĩte kwĩnyitithania we mwenyewe. No nginyagia twambe tũthondeke nyũmba itũ nĩguo tũhote kũnyitana na andũ arĩa angĩ. No tũngĩaga gũthondeka gwitũ atĩ o mũndũ agathiĩ na kama gake tũgũthiĩ tũharaganĩte na gũtirĩ hĩndĩ tũkaheo gĩtĩo. Haya, nũ ũyũ ũgũcokereria Agĩkũyũ makorwo kĩama-inĩ kĩmwe? Reke njuge twĩna mũnyaka mũnene mũno. Wa? Tondũ already thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ tuonete twĩna mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ arageria mũno na hatirĩ handũ atarathiĩ kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na nĩguo tũrenda na nĩkĩo tũraria ũhoro wa kĩama kĩa DCP. Na tũrauga kĩama gitũ nĩ gũthikĩrĩria andũ. Tũraiga nĩ gũtũ arĩa angĩ makiuga wheelbarrow na ithuĩ tũthikĩrĩrie andũ nĩguo tũhote gwĩka atĩa? Gwĩka marĩa marendekana nĩ andũ. No ũtangĩthikĩrĩria andũ, skiza ground. Ũtangĩthikĩrĩria andũ ndũngĩhota gũtungata andũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Owen, na ndikamenwo nĩ kũria kĩũria gĩkĩ. Ũria. Tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwaria njarie na atumũraga ngĩri maĩ hiũ. Tondũ woiga Mheshimiwa Rigathĩ nĩwe ũkũnyitithania rũrĩrĩ na kĩama kĩa DCP rĩ, ũmũthĩ ũyũ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ndamuona ona ta ĩrĩa ndamuonire akĩaria rĩ, ndĩronire na gakundi kanini mũno gatongoria arĩa athure gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kana arĩa maragia Gĩkũyũ ta niĩ nawe Ndũng'ũ. Egũcoka ahote atĩa kũnyitithania Andũ a rũrĩrĩ rũrũ angĩkorwo we mwenyewe angĩkorwo atongoria arĩa mathurĩtwo arĩa maramuma thutha nĩ anini mũno, aingĩ matira mũrũmĩrĩra, na wathikĩrĩria itũmi mena itũmi cingĩheka gĩtĩo. Reke ngwĩre Kamau, thĩinĩ wa mahinda maya Rigathĩ wa Gachagua tuwe wĩ thirikari-inĩ, andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ arĩa angĩ, na andũ aitũ aingĩ mũno Kamau, reke ngwĩre nama nĩ hiti cithiaga itaganĩirie. Ndagĩka ĩno kĩrĩa marorete mũno nĩ mbeca, tondũ kwĩna angĩ maretirwo mbeca ũkaigua mũndũ nĩ athamire nĩ orire kwĩ Rigathĩ wa Gachagua. Koguo kĩrĩa mabuatĩte nĩ mũcingo wa mbeca, ti atĩ matirarora Rigathĩ wa Gachagua, marathiĩ kũrĩa gwĩka atĩa? Kũrĩa. Na kahinda gakinya nĩ ũkuona makĩgeria kũmomoka atĩ moke mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ maramenya Rigathĩ wa Gachagua tuwe wĩ thirikari-inĩ, koguo kĩrĩa mateng'eretie nĩ ũkoroku, makoragwo mathiĩte kũrĩa nĩ ũndũ wa nda ciao, matithiĩte nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. Nĩ ona mwaka ti mũthiru kuma Gachagua ma thirikari-inĩ. Nĩguo. Mwaka ũmwe ti mũthiru, ti mũthiru. Atuĩkire rĩ nĩwe ũngĩmũhonokia? Kamau, ona Rigathĩ wa Gachagua akiumĩra, already rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rwanogete na nĩ rwanjĩtie gũtangatha rũtiratwarwo wega, tondũ warora ongorwo nĩ andũ aitũ nĩ mambĩrĩirie kũbutwo mawĩra. Ũguo Rigathĩ akorire andũ. Rigathĩ akorete andũ na nĩ mamwetereire. Akorire andũ marakarĩte. Already nĩ marakarĩte, na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩa hinya mũno. Na andũ acio hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ marĩ na ũrĩa wamatongoragia kana arĩa mamatongoragia. Matiarĩ, no na Rigathĩ arĩ o Andũ kũrĩa maumĩte mbere. Andũ maumĩte mbere. No na arĩ o kũrĩa thĩiniĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ aiguaga mũgambo wa andũ, tondũ ũngĩmũthikĩrĩria mũno na akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ augaga niĩ nĩ ndameraga, ngerwo njaine kĩna ngauga kĩu ndigũcaina, ngerwo njarie ona akamenya ndakwaria. Ndũrĩ waigua handũ aterethete. Kengũrie, mĩario ya ũmũthĩ ya Mheshimiwa Gachagua rĩ nĩ ya kũnyitithania andũ kana nĩ ya kũhurunja andũ? Nĩ ya kũnyitithania andũ. Nĩ ya kũnyitithania. No ũndũ wa mbere mũno, Ona rĩrĩa areta andũ amwe tũkũnia. Angĩkorwo wĩ gakũnia rĩ, ũgũkĩaga gwĩtwo gakũnia nĩkĩ? Na wĩ mũthure? Nĩ ũraririkana ona tene hĩndĩ ĩrĩa twarũagĩra wĩyathi wa Kenya, no kwarĩ na tũkũnia na no nginyagia wanĩrĩre. Angĩkorwo mũndũ nĩ gakũnia nĩ arendia rũrĩrĩ. Na ndakũgwetera mũndũ wĩtagwo JJ Kamotho, he ũndũ onawe wĩ mũthure thĩinĩ wa mbunge ũtangĩtwara kũrĩa thĩinĩ. Owen, hold on, eh? Ũramaanisha atĩa kwendia rũrĩrĩ? Kwendia rũrĩrĩ nĩ kĩ? Ta rĩu Kamau rĩ, reke tũrore nama. We wĩ Mũgĩkũyũ tani, tũraria rũthiomi rũmwe, nĩwe ũrahũthĩrwo kũnina andũ arĩa angĩ a rũthiomi rwanyu. We wĩ kĩ? Tũngĩgwĩta ũ? Ta rĩu mũndũ ũrĩa witũ nĩwe wahũthĩrirwo kũnina Rigathĩ wa Gachagua. Reke tũtige kũhenania. Nĩwe ũhũthĩrĩtwo kũnina mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro. Andũ aitũ Gĩkũyũ gitũ kĩrabutwo mawĩra, ona andũ ta Justin Muturi, andũ acio aitũ marĩ o hau. Na ndĩraria nyanĩrĩire ũguo tondũ ona ũngĩrora thĩinĩ wa hierarchy ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, kwĩna mũndũ wĩtagwo president, kwĩna deputy president, kwĩna prime minister na speaker. Ũyũ witũ agoka namba 5, nĩwe Mũgĩkũyũ witũ. Ararega gũkĩarĩrĩria andũ aitũ nĩkĩ? Ũrenda gũtuĩka nĩwe ũratongoria andũ aitũ makĩninwo nĩkĩ? Kaĩ o matarĩ na andũ ona kũrĩa rũgũrũ? Mbona we ndio unamaliza Mkikuyu mwenzako? Twĩ hamwe Kamau. Andũ ta acio nĩo tũraiga nĩ tũkũnia. Aya, ke tũrĩkie. Kumagara nĩ kũhĩga nĩ ma. Ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ tũkĩrĩkia Owen, na andũ nĩ marerorera ndereti ĩno magakena. Nĩ tũronire mũthenya wa ira nyitanyitano. Ũndũ ũcio mũrawona atĩa? Ke njuge Kamau, he hĩndĩ ĩkinyaga na twanakorwo kuo thirikari-inĩ ona ya mũndũ wetagwo Moi. Rĩrĩa thirikari yaigua nĩ ĩtwarirwo mũno, nĩ ĩrerwo ma mũno, manjagia gwĩka kĩndũ gĩtagwo intimidation, kũgeria kũhinyĩrĩria andũ. Na nĩkĩo ũrona atongoria aitũ kana atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari makĩanjĩrĩria gũteng'erio nĩ thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Ta rĩu ndĩronire ira mũndũ ta Natembeya, mũndũ ta Serasia. Mũndũ ta Gideon Moi onakĩo kĩganda gĩake nĩ kĩrahingwo na rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũmekĩra marageria kũmekĩra guoya. No reke njuge nĩ hinya maratwĩkĩra ithuĩ andũ a opposition, tondũ thirikari ĩno kĩrĩa kĩmĩikarĩtie hau ndagĩka ĩno tũrĩ no mahinda. Rĩu mũndũ wa opposition ehia anyitwo, ehia agĩrwo, nĩ kũninwo mũraninwo. Mahĩtia marĩkũ Kamau? Nĩ mahĩtia marĩkũ Rĩu magwetete? Natembea kũratuĩka he tũthendi tũraga kũrĩa kwao. Twĩha. Sarasi ũyũ kũratuĩka nĩ ararĩtie mĩario ĩngĩhũrithania rũrĩrĩ rwa Njaruo na Mbaruya. Ndĩrenda kuga atĩ Owen, mũndũ wa mũng'ethanĩro arĩkaga ũru akaguthũka wa mũnyoro. Agĩrwo gwatuĩka nĩ kũhũrwo arahũrwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Kamau. Owen. Ithuothe tũrĩ andũ a Kenya. O nĩ maroraga mĩario ĩrĩa maragia. Ningĩ angĩkorwo kwĩra mũndũ ma nĩkuo kũratuĩka nĩ kwaria ũru rĩ, reke gwĩtuĩke nĩ kwaria ũru. Ithe tiguo? Ta rĩu ndĩronire poll ĩngĩ ĩrekwo Kamau. Ũkona mũnene wa bũrũri akĩigwo haha na ikorobea rĩkaigwo haha. Andũ magathura ikorobea handũ ha mũnene wa bũrũri. Andũ nĩ anogu Kamau. Andũ nĩ anogu bũrũri ũyũ. Na thĩna nĩguo ũtũmaga andũ meke atĩa? Manoge. Ta rĩu angĩkorwo Kamau no ũigwo hau rĩ, handũ ha mũndũ agũthure athure ikorobea rĩ, githĩ ti gũkĩonania no mahinda metereire? Mĩaka yatigara igana? Yatigara No ĩrĩ. ikorobea rĩtingĩkĩruta wĩra na rĩtiaragia. Na nĩguo ndĩrarigirwo no mariga kaba ikorobea. Tondũ ikorobea rĩtikũiya. No nĩ agwĩka atĩa? Haya, mere Ũyũ kũrigwo nĩ nĩ akũiya. kũru, kũrigwo nĩ kũru. Wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha wagĩthĩnji aingĩre mena PS Mwangi. We ũwe nĩ Ndũng'ũ wa Wanjikũ, rĩrĩa warĩ mũnene wa arimũ Kiambu, gũtuĩkaga he tũbeca wahĩtũkire natuo twa arimũ. Nĩguo kana tiguo? Niĩ Kamau ndirĩ ndathurwo thĩinĩ wa sacco ya arutani. Kĩama kĩa nati rĩ, he mbeca cia arimũ a Kiambu warĩire? Kĩama kĩa nati kũringana na katiba ya kĩama kĩa nati. Nati ũrogotaga mbia. Mbeca icio ũgeka atĩa? Ũkahũthĩra up to the last single cent. No ũngĩtigia ndururu ũguo thĩinĩ wa nati ciumĩte kũrĩa head office igũrũ, ona no wohwo. Mbeca cigĩũka kwa nati ciumaga kũ? Ciuma head office ya nati. Okay. Rĩu we waneagwo ta mbeca cigana? Rĩu wanegerwo ta 300,000 rĩ, icio nĩcio cia mahũthĩro mweri ũcio. O nĩcio ũrerwo warĩire? Nĩcio ndigagwo cingiuma kũ. Siasa hĩndĩ ciothe Kamau. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo. Wĩragwo kĩũndũ wehũgũra ũguo, ũkarigwo kana kĩu no gĩaku. No itanarũgama gĩtĩ gĩa kĩrĩa kĩa mbunge gĩa Kikuyu. Ndirĩ ndaigua mũndũ anjĩrĩte ũguo. Aya, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũwe Ndũng'ũ. Woka kũrũgama siasa, okay, nĩ wauma nati, nĩ warũgama siasa, kana wauma nati nĩguo ambire gũthiĩ US? Nĩgetha ũke kũrũgama siasa. Kamau niĩ ndathire US mwaka wa 2009. After kuma kwa nati? After kuma kwa nati. Okay. 2009. Mwaka wa 2012. 2022. 22, Ndarũgama gĩtĩ gĩa Kikuyu. Na ndarũgamĩte na TNA. Aya, rũgama hau, rũgamĩra hau. Koguo wauma nati wamba gũthiĩ US. Ĩ, ndagĩka nini. Kwĩhitha. Ĩgũgĩetha tũindo twakwa. Gwĩcokanĩrĩria. Ĩni. Ndĩrakĩrwo atĩ nĩkuo watwarire tũindo twa arimũ. Kũrĩa nĩ kũgĩra mũndũ agĩra kana nĩ kũrehe. Ndakwĩra thĩinĩ wa siasa gũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo. Uga ũhoro. Thengio mũno mwĩroreri. Na njuge Kamau nĩ ndakena mũno mũno. Nĩguo, na nĩ ndakena Ndũng'ũ. No andũ arĩa mangenagia mũno nĩ andũ a Kikuyu. Tondũ a Kikuyu nĩ mendete ũgeni Ndũng'ũ wa Wanjikũ. Kuma 2013, na nĩ njũĩ nĩ ndahotete 2013. Ngĩiywo tondũ tigiti wakwa wagũrĩirwo harĩa Manga. Ona 2017, no niĩ ndarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na ngĩũka namba 2. Na 2022 no niĩ ndĩrarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno tondũ nĩ ũkoragwo wĩ wendo mũingĩ mũno andũ a Kikuyu. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra integrity ya andũ a Kikuyu. Na ndĩmũrie mũthiĩ na mbere gũ support Owen Ndũng'ũ wa Wanjikũ tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũkaga namba ĩmwe, namba 2 rĩ, ithuĩ ndagĩcokaga agagĩũka namba 1 Kamau. Thengio mũno. Asante, thengio mũno. Na Survey ya Kĩgathĩ arĩ o Kikuyu nĩ erorera na onake no atũgeithia. Nĩ angeithia. Na no, ĩ. Thengio mũno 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 mũno. Asante. Ĩni. Reke tũkinye hau nĩgetha tũthiĩ mathako Njoroge magĩkorwo na PS Mwangi. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga kuga ti ta gũkũ kumagwo.